Theophilus TV, Murata wa Ngai. Bishop John Githiri. Bishop John Githiri. Mahoya marushine thĩinĩ wa Theophilus TV. Jehova nĩgĩtheru kũrĩ irĩma ciothe, na nĩgĩtheru gũkĩra riũa na gũkĩra mweri. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Kania imokoine maku hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Jehova we mwarekanĩire hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Jehova ithe wa maroho maitũ, ĩtĩka mũcayo wathuri na atumia na anake na airĩtu na ciana. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Gũtirĩ ũtoĩ ona rwa kũnyarirwo nĩ thu ona rwa ng'aragu. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba
kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Mathĩna ma andũ arĩa me ng'endo-inĩ na mĩnoga yao, Jehova ũrĩ matu-inĩ, maitho maku no marona. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba, kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Na gũtira wega hĩndĩ ya mathĩna tiga baba, kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Tũhonokie baba gwĩ thũ ciothe cia maroho maitũ, we kĩmũrĩ kĩa Iburahĩmu na rũciaro rwake. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba, kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Kũmenya ithuĩ twĩ tũhũ mwĩrĩ kĩndũ gĩa kũbutha. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba, kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ngai menya ithuothe tũrĩ o tĩĩri, ririkana baba, watũkũmbanirie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba, kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba, kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori.
we niwe Ngai uria tukwambararia twi guku muhuro wa riũa. Ndahoya Ngai kigongona kia matu-ini utherie na unyamure. Ndahoya unjiguirire tha ni tondu wa hinya waku. Tiga kureka thinikanio ni mawaganu ma thi. Tiga kureka Ngai kigongona kia manyanangwo ni thi ĩno. Ndukareke athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi manangwo ni thi ĩno. Hinya wa gutorania ni waku. We niwe Roho Mutheru wa Ngai uratigirwo turute no tuthomithie maundu maria me thiini muno. Nigetha tumenye thiri cia matu-ini na thiri cia thamaki wa Ngai. Ritwa ria Ngai witu rirotugira muno. Gutiri Ngai ungi tawe. Gutiri gikeno kingi ta giaku. Gutiri thayu ungi ta waku. Nindagucokeria ngatho ni kunjihokera ihinda riri. Nindagucokeria ngatho ni kunyamurira ithaa riri. Gukorwo ngiuga wi Ngai na gutiri Ngai ungi tawe. Gutiri munene ungi tawe. Gutiri muthamaki ungi tawe. Ritwa ria Jesu witu rirotugira muthamaki wa thamaki. Mirino itu ni aganaga koina mathani maku 10. Mirino itu ni geraga njira itarakugocithia. Mirino itu ni kaga maundu ma urathoni. No ndaguthaitha witikire Ngai kigongona kia magututheria na gutwamura. Ni thengio Jesu we uikarite guoko-ini kurio kwa Jehova Jire. We uthamakaga kuu matu-ini no gatura ututhaithanagirira ni tondu wa mawihia na mawaganu maitu. Ngai tiga kuona mawaganu maitu na tiga marakara muthinjiri. Ruthiriria wone kugurara kwa muruguo na thakame ĩrĩa ĩraitire mutharabai-ini. Ruthiriria wone kunyururio kuria aranyururirio. Ruthiriria wone aranyururirio kigongona-ini ni athinjiri Ngai. Araregeirwo kigongona-ini ni athinjiri Ngai. No ni ngugutia na ngagukumia we muriithi mwega. Tondu kwinyihia gwaku kwaga kwigutha githuri gwaku nikuo kuratumire uhote athamaki othe athi. Nikuo kuratumire ukanyangiririo tonga wothe wa muhuro wa riũa. Saitani aciragia ni egugutega na utonga. Saitani aciragia ni egugutoria kigeranio-ini. No Ngai witu ndarekire ogwe kigerio ni tondu wi murio. Ngai witu ni akuheire ugi kuma giti-ini gia thamaki. Na nikio araika mainainagio niwe. Nikio iguru riothe riinainagio niwe. Ni tondu wa ugi no menyo no thamaki wa matu-ini. Ritwa riaku rirotugira Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno. Ritwa riaku rirotugira we Jesu muthamaki wa thamaki. Riu ndagika-ini ĩno na ithaa rĩrĩ Mwathani ndakuhoya uthambie na utherie. Ngitĩra Mwathani na undigithukanie na ikuũ ciothe cia Saitani na ikuũ ciothe iria ibangagwo ni mundu wina mwiri na thakame. Ngitĩra Ngai na ungitĩre hamwe na nyũmba yakwa, ungitĩre hamwe na mutumia wakwa ndungata na ngombo ya wĩra waku. No tugitĩre hamwe na ciana citu. Ngai gitĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Aya mari mabũrũri-inĩ ma nanja ona aria mari bũrũri-inĩ wa Kenya. Ndahoya gutherio na kwamũrwo niwe Ngai kigongona kia matu-ini. Ngikwĩra maririkane umamũre no matherie. We uiguaga tha iguĩra ciana citu tha. We wohoraga ohora ciana citu mũkũri. We okũraga etikira kumakũra na kumatigithũkania na thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkindĩrio. Umenyo na ũgĩ ũrĩa menaguo ũtuorimu maitho-inĩ mao Ngai kigongona kia matu-ini. Ni tondu mwana onage mũgĩ gũkĩra mũciari. No nĩ ngũgũtĩa na ngagukumia we mũrĩithi mwega. Ni tondu ndũrĩ hĩndĩ ũrĩ wahĩtwo nĩ toro. Ngai wakwa Mwathani wakwa ndũrĩ hĩndĩ ũrĩ wanogio nĩ ithuĩ. Nĩ ndakwambararia mũno Ngai witũ. Ngĩanĩrĩra ngiuga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Na gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũinamĩrĩra tiga we. Tũtikũhoya mĩhianano, tũtikũhoya ngai cia Baali. Tũgũtũra twambararĩtie Ngai ũrĩa we Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Tũgũtũra twambararĩtie thamaki wa matu-ini nĩ tondu nĩguo witũ kũna. Ona gwakinyanĩra mĩĩrĩ ĩno nĩ ĩkũiragia ngoro na ĩgakũrakaria.
ona gwakinyanira nĩ twĩkaga maũndũ marĩ ruo na maũndũ marĩ magigi, ona gwakinyanira maitho maitũ nĩ meyonagĩra maũndũ marĩ ũgwati na matũ maitũ makaigua maũndũ moru. Mĩĩrĩ ĩno itũ ona gwakinyanira ti mĩtheru na ndĩkinyanĩrĩtie ithimi cia ũthamaki wa Ngai, nĩ tondũ wa kũgurara na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũthenya barigici ya mbarĩ ya Jusufu. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra nĩ tondũ nĩ ũgũtũthambia na nĩ ũgũtũtheria. Nĩ wega nĩ tondũ wa ndũmĩrĩri iria ciothe ũrekereirie kanua-inĩ gaka gakwa. Nĩ wega nĩ tondũ ndũrĩ wahitha andũ aku ndundu. Nĩ wega nĩ tondũ ndũhithĩte ndundu bũrũri-inĩ ũyũ, ona mũikarĩre-inĩ wa kĩrĩndĩ ndũhithĩte ndundu, ona mũikarĩre-inĩ wa andũ ndũhithĩte ũndũ ona ũrĩkũ Mwathani. Ngakwĩnyihĩria mũno we Ngai wa igũrũ, ngakwĩnyihĩria mũno we mũrĩithi mwega, ngakwambararia nĩ tondũ wa ũthingu na ũthamaki waku, ngagũtũgĩria nĩ tondũ wa hinya waku. Kĩrĩndĩ kĩaya gũkorwo nĩ gĩtuĩte cira wakwa, arata mahota gũkorwo nĩ matuĩte cira wakwa, no cira wakwa ndũrĩ ũrakinyanĩra na ndũrĩ ũragacĩra gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ũguo ihinda rĩa matua ti ikinyu, we nĩwe ũtuaga cira. Kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩahota gũkorwo nĩ gĩtuĩrĩirwo cira nĩ kĩrĩndĩ gĩa thĩ, no ihinda rĩa matua ma cira ti ikinyu. Jehova, reke twatuĩrwo cira nĩ thĩ ũtũthambie na ũtũtherie. Reke twatuĩrwo cira nĩ arata ũtũthambie na ũtũtherie. Reke twatuĩrwo cira nĩ arata ũtũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku Mwathani, tondũ matiĩtaũkwo nĩ maũndũ marĩa me thĩiniĩ mũno ma ũtugi na ũtungata wa Roho Mũtheru. Nĩ ndakũhoya mũno Mwathani, nĩ ndakwambararia mũno Ngai. We ndwaiguire thoni kũingĩra thĩiniĩ wa kĩgongona-inĩ na kũrutũrũra arĩa mendanagĩria kuo. Ndwaiguire thĩna kwanĩrĩra mũno woete rũcamio igũrũ ũkĩhingũrĩra ndutura na ũkĩng'aũrania metha cia arĩa macenjanagia mbeca, ũkiuga nyũmba yawa nĩ nyũmba ya ihoero, no inyuĩ mũmĩtuĩte ngurunga ya ũtunyani. Mũthamaki, thamakĩra ngoro citũ, thamakĩra meciria maitũ, ng'aũrania metha-inĩ iria ciĩ thĩiniĩ wa ngoro citũ, ng'aũrania metha-inĩ iria ciĩ thĩiniĩ wa meciria maitũ, ng'aũrania metha-inĩ iria ciarĩtwo Ngai wakwa Mwathani wakwa igũrũ rĩa mĩĩrĩ ĩno itũ. Tũthambie no tũtherie Jesu mũthamaki mwega, tũthambie no tũtherie we mwene ũhoti, tũthambie no tũtherie we mwene riri, tondũ tũtiĩkaga maũndũ ma gũkũgocithia tu, tũtiĩkaga maũndũ ma gũgũkenia, tũtiĩkaga maũndũ ma gũkwambararithia. Mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ ĩcoretwo tatu, mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ ĩcoretwo mĩokia ĩrĩa werire Isiraeli matikanacore thĩiniĩ wa mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ. Ngai wakwa Mwathani wakwa, mĩĩrĩ ĩno nĩ ĩingĩrĩtio ũhoro-inĩ wa mĩhianano, tondũ nĩ ĩkararĩtie uge waku. Mĩĩrĩ ya ciana citũ nĩ ĩingĩrĩtio ũhoro-inĩ wa mĩhianano, tondũ macorete tatu mĩĩrĩ yothe. We mũrĩithi mwega, we mũthamaki, ciana ici nĩ ikararĩtie uge waku, nĩ tũkararĩtie uge waku, nĩ tumĩte njĩra-inĩ ciaku, no twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe. Mũrigo ũyũ nĩ thengio nĩ tondũ wa kũũkuithia, wa gũtũkuithia arĩa Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ gũkuithia mũrigo ũyũ. Jehova, ndamahitha wega-inĩ waku na ũtugi-inĩ waku, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Jesu kĩgongona kĩama, nĩ wega nĩ tondũ wa ũguũrio, nĩ wega nĩ tondũ wa ũmenyo, nĩ wega nĩ tondũ wa ũtaũku. Ndahoya kũhũthĩrwo arĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndahoya kũhũthĩrwo nĩwe, ndahoya kũheo ũũgĩ nĩwe, ndahoya kũheo ũmenyo nĩwe. Na tondũ ũmenyo nĩ ũrĩ thĩna gatagatĩ-inĩ ga thĩ ĩrĩa tũrĩ, tondũ ũũgĩ nĩ ũrĩ thĩna gatagatĩ-inĩ ga gũkũ mũhuro wa riũa, tondũ Roho Mũtheru wa Ngai no okagĩrĩrwo gũkũ mũhuro wa riũa, ndahoya kũhithwo mũno nĩwe, ndahoya kũgitĩrwo nĩwe Ngai wa igũrũ. Ndetigithũkanĩtie na roho wa carjacking, ngetigithũkania na roho wa kidnapping, ngetigithũkania na maroho mothe marĩa matuĩragia andũ nĩgetha mamonuhe. Niĩ hamwe na mũtumia wakwa na ciana ciakwa twĩtigithũkanĩtie na maroho mothe marĩa monuhaga mĩĩrĩ, tũgetigithũkania na maroho marĩa mothe mendaga gũkiria kĩrĩndĩ gĩaku. Ngai wakwa Mwathani wakwa, tũtiĩkirio na tũtirĩaga kwanĩrĩra, no tũkuga ũthamaki-inĩ waku, no tũkuga hinya nĩ waku, no tũkwaria ũrĩa kũrĩ, no ngwanĩrĩra thĩ ĩno yothe, na njuge wĩ mũthamaki wa thamaki, na njuge gũtirĩ mũthamaki ũngĩkinyanĩria ithimi ciaku,
wewe Ngai utacenjagia, we Ngai utari uiru, we Ngai mwihokeku, we Ngai muiguatha, we Ngai ukenagio ni aria thingu na theru. Turuwirire no tuhotanire maundu-ini mothe. Jesu muthamaki wa thamaki, tunyite guoko ni tondu ni uri tha. Nyita guoko ni hamwe na mutumia wakwa, ndamuhitha thakame-ini ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno, aria mangitumwo kuri we nigetha mamwethe, aria mangitumwo kuri we nigetha magariurane nake, aria mangitumwo kuri we nigetha mamukenie mamwitire wabici nene, ona mamwitire motonga manene. Ndimutigithukanitie nao thiini wa ritwa ria Jesu. Urotenderia njira ciao, urotenderia mibango yao, ndekira baria na ruirigo rwa mwaki wa Roho Mutheru thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Tondu ni uri tha na ni uri hinya, igitira ndungata yaku Reverend Rachel Wangari, muhotanire no muruwirire. Ikuo ciothe ingiharirio ni tondu wa kiugo giaku kiumbe, reke icoke tunua-ini tware mangikihariria. Uru wothe ungiharirio ndauthatĩria moko-ini ma andu aria mangikorwo makiuharĩrĩria. Mitego yothe ngiambwo ni tondu wake. Mitego ino ndamiamba njĩra-inĩ cia andu aria aganu, njĩra-inĩ cia aria mangikorwo mamiambĩte, ndaciamba kwao ihingo-ini thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Mitego ino ndamiamba kwao mĩciĩ-inĩ yao, inyitie ciana ciao na atumia ao na athuri yao thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Ndathaithanĩrĩra ndungata ĩno Mwathani nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ndathaithanĩrĩra Rachel Wangari nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. We nĩwe ũĩ mwĩta ũrĩa wĩ thĩinĩ wake ũrĩa ũmwĩtĩte naguo. We nĩwe ũĩ ũtungata wake na nĩwe ũĩ kĩrĩa wamwendeire nĩgetha ũmwĩte. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndamuhitha harĩ we Mwathani handũ atangĩkinyĩrĩka nĩ thũ. Ndamuhitha harĩ we Mwathani handũ atangĩkinyĩrĩka nĩ ũrĩa mũũru. Ndamuhitha harĩ we Mwathani handũ atangĩgereka ngero. Rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩrotũgĩra. Ndamwĩtĩria arangĩri me hinya, ndamwĩtĩria araika me mĩtũkĩ na araika marĩ hinya na ũhoti, kũrĩa guothe arĩkoragwo agĩthiĩ twaranaga nake, akiumagara na akĩhũndũka moko-inĩ maku Ngai. Moko-inĩ maku mũrĩithi mwega, mũrĩithi ũtukũ na mũthenya no mũmenyerere. Aria mangĩkorwo makĩgariũrana nake agariũrana nao, nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Ndenengera na moko-inĩ maku Mwathani, ngĩkwĩra nĩ thengiũ, ngĩkwĩra nĩ wega. Ndaregana na roho wa ikuũ, ndaregana na roho wa mathĩna, ndaregana na roho wa wonje, ona roho wa mĩrimũ ĩrĩa kũharĩrĩrio kuma kusimu. Ngai wakwa Mwathani wakwa, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. We nĩwe Ngai hinya witũ. Rũcinĩ rũrũ ndagwĩta Ngai ũgitĩri witũ, ndagwĩta Ngai ũhotani witũ, ndagwĩta Ngai hinya witũ, ndagwĩta Ngai ũtorania witũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno, rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya na nĩ rĩrĩ ũhoti. Nĩ wega Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ wega Jesu kĩgongona kĩa ma, nĩ wega Jesu kĩgongona gĩtheru. Ndanengera na athuri aya na atumia na anake na airĩtu, ona ciana nyinyi, arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, arĩa othe tũnyitanĩire na ũtungata ũyũ. Jehova me guoko-inĩ gwaku. Rwa mbara cia andũ aku, hotanĩra andũ aku, hotanĩra ciana citũ. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũnjĩrire ũtukũ nĩ karata karothwo, nĩ tondũ thiri cia ndaimono nĩ ũguũrĩtie. No nĩ thengio tondũ wa njĩra nĩ ũgũthiĩ mbere yakwa, nĩ ũgũthiĩ ũkĩndongoragia, nĩ ũgũthiĩ ũkĩnguũragĩria, nĩ ũgũthiĩ ũkĩndaragĩria, na wa njĩra ngirĩrĩrie, nĩ tondũ nĩ ũkũndarĩria na nĩ ũkũnyonia. Ndũrĩ ũndũ ũkũhitha ndundu. Jehova mũthamaki wa thamaki, ũtonga wa thĩ nĩ wa gũthira, ũnene wa thĩ nĩ wa gũthira. Mĩgũnda ya thĩ tũkamĩtigwo gũkũ na no ĩkũnjwo ta irũa, no gĩkĩ kiugo gĩtiĩthira. Ũyũ ũtungata ndwĩthira, kiugo gĩkĩ nĩ gĩgũtũũra. Ũnene ũyũ wa ũthamaki wa igũrũ nĩ ũgũtũũra. Kiugo kĩa Ngai witũ nĩ gĩgũtũũra. Kiugo gĩaku nĩ kĩnene. We wĩ mũthamaki, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, nĩ ndagũtũũgĩria mũno. Jesu mũthamaki wa thamaki, we ũiyũrĩtwo nĩ tha,
we uyoretwo ni utugi korwo ri Ngai witu korwo ri hinya witu ni thengio ni kurekereria ndumiriri irarekereria ni thengio ni tondu wa ugi waku ni thengio ni tondu wa umenyo waku eherio rimu neme-ini citu eherio kigu mwathani meciria-ini maitu utuhande ugi uria wama no tutongorie na ugi uria wama ututongorie na kiugo giaku kiria gutari hindi gigucenjia kana kigaruruke Ngai wakwa mwathani wakwa tuthambie no tutherie no reke twitikirike kigongona-ini giaku ureke twitikirike wira-ini uyu waku ureke twitikirike gukugocithia na gugutiithia no tuhe viva utugi-ini uyu ritwa riaku rirotugira ritwa riaku rironeneha we Ngai witu we Ngai mutugi rucini ruru ndambararirie ciana citu moko aria mari mabũrũri-inĩ ma nanja na aria mari bũrũri-inĩ wa Kenya Jehova ni thengio ni tondu wa revelation ino ni Ngai wakwa mwathani wakwa ni ndaukitwo na ngamenya murutira waku wa wira nduhana wakwa murutira waku wa wira nduhana wa kirindi giki ona nduhana wa andu ario githi urutaga wira uria ukwenda ni tondu wi Ngai huthira ta kindu giaku kia wira jarie kirathimo iguru ria ciana ici na ndicirute cioho-ini ciothe cia daimono ndicirute ugi-ini wothe wa thi ndicirute umenyo-ini wothe wa thi ndicihande kiugo-ini giaku Ngai ndahanda ciana ici kiugo-ini giaku ndahanda ciana ici kiugo-ini giaku Jehova nigetha umarĩithie rĩithia ciana ici nĩ thengio nĩ thiri ciothe iria iguũrĩtie iria marahũthĩrĩrwo nĩ daimono aciari nĩ marĩ naruo na nĩ makonfamĩte maũndũ maya na ngakena na ngagũtĩithia ngakena na ngakũgoca we Ngai wa iguru nĩnjĩtĩkĩtie we Ngai ciana cia andũ aya itikũnyarirwo nĩ daimono ciana cia andũ aya itikũnyarirwo nĩ saitani ciana citũ itikũnyarirwo nĩ ũrĩa mũũru itigũthomithio ithomo ingĩ tiga iria tũĩ na iria tũmathomithĩtie itikũrangithio igongona ingĩ tiga iria tũĩ na iria tũmarangithĩtie na nyarĩrĩ ciao tũmarangithĩtie kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus nigetha ũthingu na ũtheru wonekane wohorani wonekane uthomi wa kiugo gĩkĩ wonekane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩama ririkana airĩtu aitũ mwathani ririkana anake aitũ mwathani ririkana ciana nyinyi cia tũhĩĩ na cia tũirĩtu Jehova mũthamaki wa thamaki rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha we Ngai ũgũtũtharĩra rũciaro rwitũ ndũkareke mbeũ cia nda cia atumia aya ihunithio nĩ daimono ndũkareke cianangwo nĩ ũrĩa mũũru nĩ wega nĩ wega nĩ wega Ngai nĩ wega mwene ũhoti nĩ wega mwene riri nĩ wega mwene gĩkeno nĩ wega mwene thamaki nĩ wega mwene mbeũ ciothe njega rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha nĩndathaithanĩrĩra airĩtu aya nĩndathaithanĩrĩra anake aya ciana cia tũhĩĩ na cia tũirĩtu nĩndacithaithanĩrĩra ndacitigithũkania na ũthamaki wa nduma ndacitigithũkania na maroho mothe matatu ndacitigithũkania na maroho mothe mohoi wa mĩhianano ndamatigithũkania na ũrĩu wothe ndamatigithũkania na wara wothe wa daimono Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki theria meciria manake aya na airĩtu theria meciria ma tũhĩĩ na tũirĩtu Jehova mũrĩithi mwega wĩgocithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya wĩgocithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti wĩgocithie nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku nĩndakũinamĩrĩra mũno nĩndagũtĩĩa mũno Jehova Jire nĩndagũtĩĩa mũno Jehova Elohi nĩndagũtĩĩa mũno Jehova Shama Jehova Sidikenu marĩtwa mothe ma kũgegania nĩ maku marĩtwa mothe ma kũgegania nĩ maku marĩtwa mothe marĩ hinya nĩ maku marĩtwa mothe ma kũrĩkĩrĩria magongona nĩ maku rĩtwa rĩaku nĩ itheru rĩtwa rĩaku nĩ inene rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ ũhoti rĩtwa rĩaku nĩ rĩtoranagia reke rĩtoranĩrie anake aitũ reke rĩtoranĩrie airĩtu aitũ reke rĩtoranĩrie tũhĩĩ twitũ hona tũirĩtu twitũ wĩthamakagĩra meciria manyinyi wĩthamakagĩra meciria makũrũ
thamakĩra ciana ici, thamakĩra mũthamaki, thamakĩra anake aya, thamakĩra airĩtu aya, thamakĩra tũhĩĩ tũtũ na tũirĩtu, ndatũkunyũkithia magego-inĩ ma mĩrũthi yathamĩtie kanua ĩkĩenda kũmeria rũciaro, mĩrũthi yathamĩtie kanua, ndamathia yathamĩtie kanua ĩkĩenda kũnina rũciaro rwa mũndũ wa nja, rũciaro rwa mũtumia rũrũ rũtiĩthira, rũciaro rũrũ rũtigũthira, rũrũ rũciaro rũtiĩthira, rũrũ rũciaro rũtikũhuka, rũrũ rũciaro rũtikũhuka, rwathamĩirio kanua nĩ arĩa marĩ ihiko-inĩ cia rũme kwa rũme, rwathamĩirio kanua nĩ arĩa marĩ ũrĩwi-inĩ wa ndawa cia kũrebia ona njohi na maũndũ matiganĩte, rwathamĩirio kanua nĩ ndamathia ya ihiko cia tumia gwa tumia, rũrũ rũciaro rwathamĩirio kanua, rwathamĩirio kanua nĩ ahoi mĩhianano arĩa macoraga tatu. Jesu mũthamaki, Jesu mwene ũhoti, Jesu mwene hinya, thamakĩra rũciaro rwitũ, thamakĩra anake aitũ, thamakĩra airĩtu aitũ, thamakĩra tũhĩĩ twitũ na tũirĩtu, ciana nyinyi ciĩ moko-inĩ maku, ndamatũnyũkithia magego-inĩ ma ndamathia, ndamarutũrũra magego-inĩ ma mĩrũthi arĩa mamumunyaga ciana, arĩa mendaga gũcihukia matiĩcihukia. Jesu mũthamaki wa thamaki, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũikarĩte guoko-inĩ kuo kwa Ngai, thamaka nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ndakwĩnyihĩria niĩ itarĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ maku, itarĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ ma kĩrĩndĩ, ona itekaga ũndũ wa gũkũgocithia, no ngoiga tu wĩ mũtheru, ngoiga tu wĩ mũtheru, njĩtĩkĩria njuge wĩ mũtheru, njĩtĩkĩria njuge nĩ ũrĩ hinya, njĩtĩkĩria njuge nĩ ũrĩ ũhoti, njĩtĩkĩria njuge Ngai we nĩwe Ngai witũ, njĩtĩkĩria tu mũrĩithi mwega, nyanĩrĩre na njuge ciana citũ nĩ ndacitinyũkithia magego-inĩ ma ndamathia, thĩna ũrĩa yathamĩtie kanua kũrĩa yerekeirie rũciaro ndĩkũrwerekeria kuo. Ndaimono thikĩrĩria, wara waku wothe nĩ muonekanu, ũũgĩ waku wothe nĩ mũkinyu mũthia, nĩ tondũ wa ũũgĩ wa Roho Mũtheru. Nĩ wega nĩ igongona rĩrĩa rĩrarutirwo mũthenya barigici rĩa kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu, nĩrĩo rĩkuohora, nĩrĩo rĩgũtuanga mĩnyerero yothe ya ndaimono. Jesu mũrĩithi mwega, Jesu mũthamaki wa thamaki, Jesu mwene riri, Jesu mwene thayũ, ũhotani nĩ waku, hinya wothe nĩ waku, ũtonania wothe nĩ waku, we mwĩhokeku, watũmwo thĩ nĩ thoguo, ndũnoka gũcompromise na thamaki, ndũnoka gũcompromise na thĩnjĩri Ngai, ũrokire kũruta wĩra ũrĩa wahetwo. Arutwo makĩgiria ciana ciũke kũrĩ we, nowe ũkiuga nĩ irekwo, ũkĩohora ciana ciũke thamaki-inĩ waku, ũkĩohora ciana ciũke moko-inĩ maku, ũkĩohora ciana cikuhĩrĩrie kĩgongona-inĩ gĩaku. Ũguo nĩguo twĩrirĩirie, nĩ tondũ nĩ woigire ciana irekwo ciũke kũrĩ we. We wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũninaga ruo, wĩ Ngai ũthengagia kĩeha, wĩ Ngai ũtuangaga mĩnyororo, wĩ Ngai ũthengagia mĩtangĩũko yothe. Nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndakwambararia, nĩ ndagũtũgĩria, nĩ ndakwĩnyihĩria. Thayũ nĩ waku, gĩkeno nĩ gĩaku, ũgitĩri nĩ waku, ũhotani nĩ waku. We wĩ Ngai, hotanĩra njiarwa citũ, twĩhitha moko-inĩ maku, twĩhitha thakame-inĩ yaku, twakũũrio tũgitĩre nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene waku. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa ciana iria citũ irĩ mabũrũri ma nanja, ndacinengera na moko-inĩ maku, ndacitigithũkania na mĩtugo na mĩkĩre ya maũndũ ya mabũrũri-inĩ marĩa marĩ, ndamatigithũkania na culture ya kũu ya ũhoi wa mĩhianano,
ndamatigithũkania na waganu ũrĩa wĩkũu ũrĩa wonekaga tarĩ guo fashion. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ciana citũ itikũmerũkio nĩ culture ng'eni, itikũmerũkio nĩ mĩtugo ya mabũrũri mogeni, itikũninĩrwo kuo, itikũhũthĩrwo kuo, itikũhũthĩkĩra kuo, nĩ ciaku Mwathani. Ndaciĩkĩrĩra rũirigo rwa thakame ĩrĩa ĩretĩkĩra mũtharaba igũrũ na rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Jesu mũthamaki, thamakĩra ciana citũ iria irĩ mabũrũri ma nanja, iria iciarĩirwo kuo, iria ikũrĩire kuo kuma irĩ nyinyi, iria itarĩ kũndũ kũngĩ ciũĩ, no thakame yao nĩ ya gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Ndetia ũgitĩri, ndetia hinya, ndetia ũtorania, ndetia wĩhokeku, ndetia hinya, ndetia thayũ kũrĩ ciana ici Mwathani. Ndamatigithũkania na meciria mathũku, ndamatigithũkania na mĩbango ya ndaimono, ndamatigithũkania na culture ya mabũrũri maya ĩno ĩtagwĩtigagĩra, ĩno ĩheanaga human rights, ĩkarũgama ithenya-inĩ rĩa children rights, makaga kũrũgama na kiugo gĩaku atĩ mwana ndakaigĩrwo rũthanju thĩ. We Ngai wakwa, Mwathani wakwa, we ũgarũrĩirwo mawatho ma ciana. Jehova, ndanena ciana ici moko-inĩ maku, marĩithio matungate no mamenyerere. We Ngai mwega na we Ngai mũigua-tha, arĩa tũrĩ nao marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, Jesu igua-tha, me moko-inĩ maku, marĩ ũtorania-inĩ waku. Ndamatigithũkania na ũgĩ wa ndaimono, ndamatigithũkania na wara wa Saitani, ndamatigithũkania na ũrĩu wothe, ndamatigithũkania na waganu wa mĩthemba yothe. Nĩ wega Ngai, nĩ wega Mwathani, nĩ wega Jesu witũ, nĩ wega mũthamaki wa thamaki, nĩ wega mwene riri. Nĩguo Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩguo mũthamaki mwega. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Ngai, nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndagũtũgĩria mũno. Wega waku reke ũnjigane, wega waku reke ũtũigane, kiugo gĩaku reke gĩtũtongorie. Wega waku, thayũ waku, ũthingu waku, wĩhokeku waku reke itũigane. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ tũhoya na twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Neto eneo tanga, nena maneo
Indere naruo idaga ndithikire ngoro itari na thayo mushayo nijayaga maithori nijitaga muriri wa ngoro ino niehererie maruo wiho na wina thayo wa Mwathani na wina gikeno kia Ngai. Ni ndiho na ndina thayo wa Mwathani na ngakenio ni Jesu witu ni tondu wa kuhe hinya na kuhe uhoti wa gukorwo ndi kigongona-ini ndagika-ini no na ithaa riri. Wi karibu sana thiini wa Theophilus TV murata wa Ngai, na wi karibu sana thiini wa kigongona-ini kiria Ngai witu atuhete kia mahoya ma rucini, na turi thiini wa itura ria Gathanji Munjeme nikuo turanyitanira nawe turi nigetha twambararie ritwa ria Ngai witu, tunenehie ritwa ria Ngai witu na tugoce ritwa ria Ngai witu, Ngai uria uri hinya na Ngai uria uri uhoti. Kahoma noko kaingi hanini na Ngai witu ni mwihokeku na no gegugithie gagithirite. O kuri uri aria mari thiini wa mabururi ma nanja na aria mari thiini wa bururi-ini witu wa Kenya, Ngai witu amurathime na mwi karibu sana nigetha tuhoe Ngai, tuthaithe Ngai na twitikie Ngai. Rekei tuhoe. Ni uri tha nyingi we Jesu kigongona githeru, ni uri uhoti muingi we muthinjiri wa thinjiri, ni uhotanagira andu aku no kamaruirira muno no kamahitha muno. Ndahoya gutherio na kwamurwo niwe ona kuiguirirwo tha niwe. Ndahoya kugitirwo niwe muno ona kumenyererwo niwe muno. Menyerera kigongona giki Ngai, ona umenyerere kigongona gia Theophilus Church. Kigongona giki gia Theophilus Media Limited ona kio kimenyerere ni tondu wa tha ciaku no tugi waku. Ndaria kirathimo iguru ria thuri aya na atumia na anake na iritu ona ciana nyinyi aria tugomanite ndagika-ini no na ithaa riri, aria thurite na aria wihokeire gukorwo tunyitanire nao. Twi moko-ini maku we Ngai wa iguru, we utari hindi ucenjagia na we utari hindi ugarurukaga. Ni thengio Ngai. Herete mehia na mawaganu ma thuri aya na atumia na anake na iritu ona ciana nyinyi. Herete mehia na mawaganu makwa ona ma family yakwa ona mandu aria twetanitio nao. Ni herete mehia maya Ngai. Ni kuri na uru ututungeirie, ni kuri na uru uthagathagitwo ni thi ino etari gikinderio. No ni ndahoya Ngai uthare no thare andu aria othe
maiguĩte mũgambo waku na makaũrũmĩrĩra. Jehova, gĩkuũ kĩa mĩguĩ nĩ ndaregana nakĩo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mĩguĩ yothe harĩrĩirio nĩ Saitani na andũ ake thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya, kuma kũrĩ ciana cia ngenge nginya kũrĩ andũ arĩa akũrũ mũno. Mĩguĩ ĩno Saitani aharĩrĩirie nĩ ndaregana na ũru o wothe, ona ũrũrũ wothe ta wa nduĩra. Mĩguĩ ĩikĩtio nĩ ndaimono yerekeirio na kũrĩ ithuĩ, ĩtũnine hamwe na ciana citũ. Ndamĩthatĩria rĩera-inĩ, Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ndamĩcokia na kũrĩ mweneo. Ndacokia maroho maya mothe kusimu, maya manyoteire thakame ĩtarĩ ũndũ wĩkĩte. Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũguragia maũndũ marĩa mahithe. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũguragia maũndũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ndaregana na mĩguĩ yothe ĩharĩrĩirio nĩ Saitani, ĩikĩrio andũ a Ngai mathire na monũhwo. Jehova, kũngĩkinyanĩra nĩ marakara magũkinyĩrĩire wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu makwa, ona nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu ma athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, nĩ twahera we Ngai wa igũrũ. Ndũkae gũconorithia kĩgongona gĩkĩ, ndũkae gũconorithia wĩra waku, ndũkae kũreka Saitani ainainie rũciaro rũrĩa harĩrĩirie kũinainia. Ndũkae kũreka thakame itĩke ĩrĩa Saitani arakenera mũno, na ĩrĩa arabangĩra mũno, na ĩrĩa marĩkĩtie wĩra wayo hamwe na andũ aku, hamwe na andũ ake. Ngai we wi Ngai na nĩ ũrũagĩrĩra andũ aku. Ngai we wi Ngai na nĩ ũhotanagĩra andũ aku. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona kĩama. Nĩ thengiũ we Ngai wĩ igũrũ mũno, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia ona kana ũgarũrũkaga. Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũraria iroto-inĩ ona ũkaria cioneki-inĩ. Nĩ wega Jesũ kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ wega we Ngai ũiyũirwo nĩ tha. Nĩ wega we Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Mĩguĩ ĩrĩa yothe ĩharĩrĩirio nĩ Saitani, ĩikĩria athuri, ndamĩhũndũra na kũrĩ eneo. Mĩguĩ ĩrĩa ĩharĩrĩirio ĩikĩria atumia, nĩgetha ĩmathece ĩmatũrĩkanie kuma mũgongo na nda. Ngai ndaregana na mĩguĩ ĩno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mĩguĩ yothe harĩrĩirio nĩ Saitani, Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩgetha ikĩria nake na airĩtu na ciana nyinyi, atĩ ona mageria kũũra matingĩona gwa kũũrĩra, tondũ mĩguĩ ĩroira ta mbura ĩikĩtio nĩ ndaimono. Jehova tũrekere. Jehova tũiguĩrĩre tha. Ngai tũrekere. Tũrekere mũno we mũrĩithi ũrĩ thayũ. We mũrĩithi ũiguaga tha na akagarũra ũru ũrĩa werekeire thĩ. We mũrĩithi ũthaithagwo na agathaithĩka. We mũmbi ũmbaga mũndũ na moko make. Igua tha. Igua tha we Ngai wa igũrũ. Magongona marĩa marutĩtwo nĩgetha thakame ĩitwo kũgerera mĩguĩ-inĩ, Jehova twarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, tũgĩkwĩra nĩ thengiũ we ũtarĩ hĩndĩ ũhithaga andũ aku ndundu. Ngĩkwĩra nĩ thengiũ nĩ tondũ we nĩ ũguũragia maũndũ marĩa mahithe. No igua tha tondũ wĩ Ngai.
gutiri undu ciana nyinyi igwikite ni mawaganu ma maithe ni waganu wa maithe uragereria ciana ici ruo-ini ni waganu wa manyina uragereria ciana ici ruo-ini ni kurekererio kwa maithe na maithe kwirekereria moko-ini ma daimono. Ngai tuiguirire tha we Jesu kigongona githeru, tuiguirire tha we uyuritwo ni tha no tugi, wanjariirie na mugambo munene uhoro wa andu kuingira hema-ini. Ngai na aria me hema-ini miguu ino ndigutwikania hema-ini. Wanjariirie na mugambo munene uhoro wa kanitha gwikirwo gikabu-ini kimwe. Ni thengio we utari hindi Jehova utaguragia maundu maria mahithe. Ni thengio Ngai wa iguru, ni thengio muriithi mwega. Ndarugama na andu othe a kigongona gia Theophilus Church na Theophilus TV. Ndarugama na andu aya Ngai. Hei hindi yakinyire Jesu akigia ruo akihoera aria mari ake, agithaithanirira aria mamuiguaga, agitanira aria mamwendete, agikwira awa ndigukuhoyo marute thi ino no aya Ngai kigongona kia matu-ini ndakuhoyo maikaragie. Ikaria andu a kigongona giki Mwathani, ikaria athuri na atumia na anake airitu na ciana nyinyi a kigongona giki, aria mari a kigongona giki maikarie, mamenyerere, mareithie no matigithukanie na ikuũ cia mĩguĩ ya Saitani thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ni mukayo munene kuri ciana ikiuragwo na mĩguĩ, ni mukayo munene kuri athuri akuru na atumia akuru na anake na airitu na athuri Mwathani magiikirio mĩguĩ ya Saitani. Wio thamakaga thamaka, wio hotanaga hotana, ritwa riaku ni itheru Ngai na ni riri hinya, ni riri uhoti, ni uthamakaga na niwe ndeririria Ngai. Ni thengio mbugĩrĩrio nene matu-ini makwa, ruo runene rwi matu-ini makwa ndarunengerana na kuri we, ndarunengerana na kuri we Ngai. Ririkana we niwe uharagĩrĩria Alawii aku, na niwe uiguaga mathaithana ma Alawii. Ni thengio ni tondu ni uiguaga na ni ucokagia mahoya, ritwa riaku rirotugira. Mbugĩrĩrio ni nene, mukayo ni munene, ruo ni ruingi kuma ũriku-inĩ wa ngoro citu, kuma ũriku-inĩ wa ngoro yakwa Mwathani, tondu wa gũtaũkwo ũrĩa thĩ ĩtariĩ na ũrĩa ĩhana mahinda ma maithirĩro. No eheria mukayo uyu matu-ini makwa, eheria woni uyu maitho-ini makwa, tondu ni ndauhanda mutharabai-ini waku. Ti theru we wi Ngai, ti theru we ni uri uhoti, ti theru we nducenjagio na kana ukagaruruka, ti theru ni ruo, ni maithori, ni kieha,
nowe uiguaga wathaithwo we wathaithirwo ni Musa agikwira ndukanine kirindi giki tondu wake nina thino iriugaga nduri hoti ndurire ciothe iriugaga nduri hoti ni tondu wa ihoya riri onania signs nigetha andu mataukwo na mamenye Ngai uria ndiraria uhoro wake ni Ngai uriku na tondu ni uritha ingenda onanie signs yogitiri ya andu aria mari aku a kigongona giki tondu ni uri hinya muthuri arugamaga na nyumba yake mutumia arugamaga na ciana ciake ndoiga wi Ngai darugama na ciana ici cia kiroho aria maijiguaga na mathikaga aria mathikagira mugambo waku Jehova ndameteri ogitiri mwega mundu ari okuri ari thiini wa ritwa ria Jesu ni thengio Ngai ni thengio muriithi mwega ni thengio we Ngai uturaga muoyo irio na cie metha-ini itirarika kuona ihoboretwo na ikahariririo itirehumbika ni tondu wa wira waku kiumbe na tondu wi Ngai iguatha Jesu kigongona kiama iguatha we muriithi mwega utari hindi ucenjagia ona kana ukagaruruka ndahitha thuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi moko-ini maku mahithe ni tondu ni uri hoti matoranirie ni tondu ni uri hinya turubirire Ngai no tuiguirire tha no tutongoria riwe bara ciothe ithugunditwo Jehova ni uraciona ndahitha nginyo na ndungata na ngomba ya wira waku lecho wa Ngai moko-ini maku maroho makuguoyohia makuma miena yothe na yumaga ruhuho ona thimu cia kuguoyohia cia kuma miena yothe na yumaga ruhuho Ngai muruirire no muhotanire Ngai muruirire no muiguirire tha na ni tondu wa wira waku kiumbe ni tutuite matua mega na marumu mago gukenia twage gukenia athamaki a muhuro wa riwa tutie makenia na tutie magoca na maruga mao tutie thie thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru iruga ria gaturume ni rituiganite uthamaki wa Ngai witu ni utuiganite utorania wa Ngai witu ni utuiganite Jesu kigongona kiama ndahitho tungata wa ndungata yaku lecho wa Ngai moko-ini maku ndamuthaithanirira na ndaria kirathimo iguru riake na ndamutigithukania na wara wothe wa Saitani uri ungimugendera kiria giothe angihenererio nakio nigetha ingire mutego-ini ni ndaharagania aria mokaga kwambira andu abu nigetha mamunyitie naguo thabu na fedha citigututongoria ithui iheo cia thĩ itigututongoria ithui tutongorio ni kiugo giaku kiria gutari hindi gicenjagia ona kana kigarurukaga ni thengio Ngai arahura itugi cia kunyitirira ngoro eno arahura itugi cia kunyitirira wira uyu na mahoya na guthaithana kuingi ni tondu wa uhotani uria twetereire tutikunyitirira moko mandu aria moko maitu matikunyitirira andu aria aiti thakame tutikunyitirira andu aria marahingia urathi wa kwendia ciana wa kwendia bururi wa utonga wa thi urio thiraga na riua rimwe
moko maitu matienyitirira andu aria aganu. Nikio tithero Jesu Kristo muro wa Ngai wahoire aria mari aku, ukiuga maikaragie no mamenyagirire no maturagie, no ndwigire marutwo thino. Ngai ni thengio. Ririkana aria mari aitu, aria mataturiaga na miromo, aria manyitagirira wira uyu na mahoya na njira ya indo ciao. Ndamahitha thakame-ini theru ya gaturume, na ndaregana na ataki ciothe cia Saitani thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Ndetikia wi Ngai utacenjagia na wi Ngai utagarurukaga. Tutigithukanie na thimu ciothe cia maheni, tutigithukanie na thimu ciothe cia kuhurwo ti andu marenda kuhonoka, no ni gutwirio ratwirio. Ni thengio ni tondu wa roho wa ugi no menyo, ni thengio ni tondu wa gutuhonokia, ni thengio Ngai wa iguru we utacenjagia na utagarurukaga, we Ngai mahinda-ini mothe. Ritwa riaku rirotugira, ritwa riaku rironeneha, na ni wega-ini no tugine wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o haria mundu ari tuge amen, amen, amen. Ingwe kirie guthira
witũ arogocwo mũno. Kinyongere tũmaĩ tũhiũ haha. Tũharũrũkie kaheho ka Monjeme. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Na nĩ wega nĩ tondũ wa Mwathani gũtwĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, na ndĩ thĩinĩ wa Jeremia 31, na nĩ ngũcokera kamũraini ka 19 na kamũraini ka 20, na nĩ tũkũingĩra kamũraini ga 21 nĩgetha tũigue ũrĩa Roho wa Ngai witũ arenda. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ: ti-itherũ thutha wa ndagarũrwo ndacokire kwĩricũkwo, na thutha wa ndatarĩka ngĩgũtha kĩero ngĩconoka. Ti-itherũ nĩ gũconorithio ndaconorithirio, nĩ gũkorwo nĩ ndacokire gũtitikithio rũmena rwa maũndũ marĩa ndekaga ndĩ mũnyinyi. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩa tũtarĩ akũrũ kĩroho, nĩ kũrĩ rũthũũro twarũthũirwo naruo nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu maitũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na rũmena rũrũ twatitikithĩtio kana twakuithĩtio, twatherio nĩ thakame ya Gatũrũme nĩ rweherire, tũkĩendeka nĩ igũrũ na tũkĩendwo nĩ ũthamaki wa igũrũ, tondũ ũthamaki wa igũrũ ũtonyagwo na thakame, ũgũragwo na thakame ya Jesũ we wiki. Ti thakame ya mbũri, ti thakame ya ndirahũgĩ, ti thakame ya ng'ombe kana ya nyamũ cia gĩthaka. Ũthamaki wa igũrũ nĩ wa kũgũrwo na thakame ya Gatũrũme. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ ndekũreka tũconorithio andũ arĩa marĩ a Ngai, na ndũkae gwĩconora. Ngai witũ ndekũreka tũconorithio kana tũkue ikuũ cia thoni. Ngai ndekũreka ũconorithio we. Ngai ndekũreka niĩ njonorithio tondũ nĩ Ngai. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Na rĩrĩa tũtarĩ agima, rĩrĩa twarĩ ciana, twekagwo ta ciana, no rĩu nĩ tũtuĩkĩte andũ agima. Twatua matua mega na marũmu, ĩĩ itũ ĩgakorwo nĩ ĩĩ, na aca itũ ĩgakorwo nĩ aca. Tondũ rĩngĩ nĩ mekwagaga na megũcoka wana-inĩ, macoke maũndũ-inĩ marĩa mekaga rĩrĩa marĩ ciana, rĩrĩa marĩ anyinyi, maũndũ marĩa ndekaga ndĩ mũnyinyi. Maũndũ marĩa wekaga wĩ mũnyinyi wekaga tondũ ndwarĩ mũgima, no kuma ũgimare kwĩ maũndũ wĩkaga ma kĩroho ma kũgocithia Ngai. Kuma ũgimare kiugo-inĩ kĩa Ngai, tuĩka mũndũ mũgima kũna, tuĩka mũndũ wĩna meciria merekereru, tuĩka mũndũ ũreciria o ũhoro wa Ngai, na tũticonorithio nĩ thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkindĩrio. He hĩndĩ ndamwĩrire ahonoki mekũhĩtwo ta ngui
na ndahuthirire kiugo kiu na ndigutiga gukihuthira. Uguo wakorwo wi mugima kiroho na wi mutauke wega ni kiugo kia Ngai, rugama wega. Mekuhitwo nginya ni macibu maitura na ngimwira uguo, na nigucokera ringi ahonoki megutengerio ni nginya cibu a matura. Uria mung'ari uhitagwo, uria bangi ihitagwo, uria drugs ihitagwo, riu ni igutiga kwamba gutengeranio nacio, kwambe gutengeranio na andu aya aigua Ngai, kwambe gutengeranio na andu aya athikiri mugambo wa Jehova, na wandike handu no kururire, na wandike time ni thinacara ndagika 16. Bwana asifiwe sana. Kamureciria mahiga ni mathirire thi maria moragaga Stefano. Kamureciria maguta ni mathirire maria marugaga Johana. Kamureciria miti ni yathirire iria yambaga Petro riria erire muthamaki Nero reke nyambo nyina metie mutwe. Kamureciria miti yo na misumari ni yathirire. Bwana asifiwe sana. Ariu na reithe wito, kiugo kia Ngai ni gikuhatiririo na ni giguikara ta gitari na hinya, no nikio kina hinya. Ni giguikara ta gitari na uhoti, no nikio kina uhoti. Ni gikurumirirwo ta gitari kiene, no nikio kina kiene. No nyite na wandike maundu macio, no muthi maundu maingi ma maria ngwaria wandike handu, to ni ngwaria maundu maria Roho wa Ngai ekundeithia wandike mahali. Bwana asifiwe sana. Ti ihinda ria gwitigira mundu ati tondu na bodyguard 850. Ti ihinda ria gwitigira mundu ati tondu ni etaga ni Nikodemu, ti kwi hindi etaga athaga thigari igana, kwi hindi etaga muthigari umwoka no gia kamwira thie, na to nginya korwo atumwage kiondu mwega. Bwana asifiwe sana. Macokaga magathie kwi Jesu tuku makamwira Rabii, maundu maria wikaga ni matumenyithitie ati umite iguru kuri Ngai. Ni atia mundu angika ahote kuona thamaki wa Ngai. Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno akamwira no uciarirwo ringi na mai na roho, to kiugo ni kinyururie fiu ari na rithe witu. Ngai witu ni mwihokeku. Ngai witu ni atuigwirire tha. O mundu ni ikare uria kwenda atekuora ta uria ungi, no gutire iru riteguturio mbere ya Ngai. Jesu akira Nicodemus thiini wa Johana 3, ungienda no uciarirwo ringi, na tondu worimu uria wari thiini wa Nicodemus, tondu onago unene wake, onago utongoria wake, kimwira mundu angikihota atia gutonya nda ya nyina ringo yake eri mukuru gutuikete ni aciarwo ringi, tondu ndataukago. Ngai witu ni mwihokeku. Na agithie na pride hari Jesu Kristo, kimwira ni ndi mundu munene, mundu wathanaga. Ai, ni ndi mundu very senior. Thirikari ni ya Pilato ri, kana ya Herode, kana ya muthamaki Nero ri,
Mũthĩnjĩri-inĩ wa Kaiafa na arĩa angĩ, I'm a very very senior person. Na nĩhetwo kikosi gĩakwa gĩa thigari 100. Ũguo ndĩ mũndũ wathanaga. Ona ni ndũkanyone ũguo. Hallelujah. No ũhoro wa ũgĩ wa ũthamaki wa Ngai ndarĩ naguo. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Kamũra-inĩ ga 20 nĩgetha nginya ka 19 na tũtwarane mũno nawe. Anga Efraimu towe mũrũ wakwa ũrĩa nyendete mũno. Bwana asifiwe sana. Anga towe mwana wa rwendo. Nĩũndũ ona harĩa njaragia kaingĩ ndeto cia kũmũkĩrĩra no ngoragwo ngĩririkana ũrĩa ndĩmwendete. Tondũ ũcio ngoro yakwa nĩ igũtangĩka mũno nĩ ũndũ wake. Na ti itherũ nĩngamũiguĩra tha. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Menya nĩ ũkũiguĩrĩrwo tha nĩ Ngai we Mũisiraeli ũyũ. We Efiraimu nĩ ũkũiguĩrĩrwo tha nĩ Ngai. No ũkĩiguĩrĩrwo tha nĩ Ngai nĩ harĩ maũndũ marĩa ũrabatara nĩ ũkorwo wĩkĩte. Andũ meyohithanagia na ikundi itiganĩte. Nĩ kũrĩ meyohithanagia na ikundi iria cioĩ nene mũno. Nĩ kũrĩ meyohithanagia na ikundi iria ithiaga ciama mũno igathiĩ kũhoya mbeca cia maũndũ matiganĩte. We wĩyohithanie na kiugo kĩa Ngai, tigana na ikundi. Tiga kwĩyohithania na mũndũ ũcio tondũ nĩoĩ gavana waku kana wa kũngĩ kana wa kũrĩa kũngĩ. Wĩyohithanie na kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndeto cia gũkĩrĩrwo nĩ ikwario. Ndeto cia kũingĩrĩrwo nĩ ikwario na ikwambĩrĩrio kwanyu mũciĩ. Ciũke ũguo itambĩte. Na Ngai nĩ egũtũteithia ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Na Ngai nĩ egũtũhotanĩra. Tondũ we wĩ mwana wa rwendo. Tondũ nĩ ũthambĩtio na thakame ya rwendo. Thakame ya gatũrũme. Thakame ĩrĩa ĩhotanaga. Thakame ĩrĩa ithambagia na ĩgatheria. Na niĩ njĩtĩkĩtie nĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. We wĩtĩkĩtie ya kĩndũ kĩngĩ nĩ haku. Ndigũkũria na thakame ĩrĩa wĩtĩkĩtie hinya wayo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime. Ngai witũ nĩ atwendete. Na Efiraimu arĩ mwana wa rwendo kuma harĩ Joseph. Joseph nĩ ũgũkĩmenya harĩa oimĩte. Ũguo Ngai nĩ aririkanaga ũthingu wa Joseph. Ngai nĩ aririkanaga wendo ũrĩa arĩ naguo wa Isiraeli. Ũguo nĩ mwana ũciarĩtwo rwendo-inĩ rwa kĩrathimo. Ũguo Ngai witũ ndangĩkũrekereria na ndangĩndekereria. Kĩrĩa kĩrabatarania thĩinĩ waku nĩ faith. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tathikĩrĩria laini ya 21. Wihandĩrei inyamũ cia gwĩkĩra kĩmenyithia njĩra-inĩ, ona mĩtĩ ya kũmũtongoria. Roriai ngoro cianyu njĩra-inĩ ya gĩtwari.
naguo uguo nĩ ta kuga o njĩra ĩrĩa mwagereire mũgĩthiĩ. Garũrũka we mũirĩtu ũyũ mwarĩ wa Isiraeli, garũrũka ucoke matũra-inĩ maya maku. Bwana asifiwe sana. Garũrũka. Rĩrĩa twĩcirie ũhoro wa kwĩhandĩra inyamũ cia gwĩkĩra kĩmenyithia njĩra-inĩ, rũgendo rũrĩa tũnyitĩte ariũ na arĩ ithe witũ, imenyithia iria tũgwĩkĩra nĩ kiugo kĩrĩa mũndũ akuĩte na ngoro yake. Tondũ ona ibaũ cia kanitha cia kwerethera kũrĩa kanitha ũrĩ no irĩ munywo. Ndũgecirie ũhoro wa gwĩkĩra inyamũ icio atĩ nĩ imenyithia cia kuonania kanitha kũrĩa ũrĩ. Icio irĩ munywo mũthenya barigici, cirĩ o tũngũ na ingĩ cieherio tondũ mũtirĩhĩire igoti. Bwana asifiwe sana. Nĩ irĩhagĩrwo gwa kanjũ. Na no nyende matũ maku maigue wega, na Ngai akũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo no taũku. No cia advertisement cia maguta icio itingĩthengio, tondũ icio nĩ irĩhagwo wega. Cia advertisement cia wendia na ũgũri, icio na irĩkĩragwo nene gũgũkĩra. No cia wĩra wa Kristo, icio nĩ ikamunywo na ikathirikanio hau. Na nĩkĩo onaga andũ aingĩ matiĩtĩkĩtie kanitha no wakwo kũndũ prime. Kanitha andũ monaga ta wagĩrĩirwo nĩ gwakwo kũrĩa ngurumo-inĩ. Mationaga ta wagĩrĩirwo nĩ gwakwo haha bara-inĩ. Haha bara-inĩ nĩ ha maflat manene, nĩ ha ma petrol station, tondũ inyamũ kana ibaũ ciaguo nĩ ciamunyirwo tene, itiheagwo kũndũ kũrĩa kũirie. Nĩ kũrĩ kũndũ ũngĩthiĩ gwaka kanitha ũtwarithio mũno, kwanja cia kĩroho, ciendaga gwakwo kanitha iria ciakinya kahora. Okorwo nĩ sound, rwĩmbo rwĩ igũrũ mũno nĩ toguo ndĩraria. Nĩ kũrĩ andũ matarĩ macini matitindanagĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ kũndũ ũngĩthiĩ kuga kaploti gaka gatigarĩte haha rĩ, mũtikĩreke ndĩkagũre njake kanitha. Kwĩrwo ona rĩu hĩndĩ waikia ihiga borithi. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ona no kũrĩ na iru kũndũ ũngĩthiĩ nyũmba tiganĩte rĩu gũthũkĩte biacara mũno. Rĩu matiroria mũkombori o wothe, kwĩ hĩndĩ twaingatwo mũno Nairobi. Wathiĩ kũria nyũmba ya kanitha, ũkona kĩndũ tũtaheaga no kanitha tafadhali. No nĩ tũheaga wine and spirit, nĩ tũheaga kĩna na kĩna, no kanitha sahi kanitha sa. Gũgagĩtuĩka kanitha nĩ atunyani. Atĩ megwatagĩra nyũmba ĩyo by fire by force. Ti kwĩgwatĩra. Kĩndũ kĩene ũkĩgwatĩra atĩ. Hingũkai maitho. He nyũmba ĩmwe twathire, tũkĩrwo ona tũtikanagerie kũingĩria magũrũ kũu, tuge nĩ kanitha tũrenda, ndũkanagerie. Ndagũthaitha ndũkanagerie. Ndũkanoke gũkũ gwakwa kũria ũhoro wa kanitha. Bwana asifiwe sana. Ũgakĩmwĩra indo nĩ ciaku. He kiugo kĩaririo nĩ Petro na nĩ gĩkĩraga ngoro yakwa hinya mũno, akĩarĩria Anania na Safira.
Mũtangĩendirie mũgũnda ũcio rĩ, githĩ ndumo wanyu? Kwĩ mũndũ ũkũmũbocaga kwendia mũgũnda? Mũtangĩwendirie rĩ, githĩ ndumo wanyu? Mũtangĩendirie gĩthaka kĩu githĩ gĩtiumo kĩanyu? Mũcoke mũhenie Roho Mũtheru wa Ngai. Ũguo indo ciaku ndwĩke ũrĩa nacio kwenda, kwa gũtinda ũgĩthaithwo. Ona wakinyia matukũ ũgagĩkua ũtegũgĩtũra nacio hau ũnyitĩte. Ai, ndũgũtũra nacio. Wĩhandĩre inyamũ cia gwĩkĩra kĩmenyithia njĩra-inĩ. Nĩngwĩciragia Roho wa Ngai atũteithie, na nĩngũhoyaga Roho wa Ngai atũhotithie kwĩhandĩra ibaũ irathomeka thithi-inĩ waku, ngoro-inĩ yaku, mũthiĩre-inĩ waku. Atĩ mũndũ ũrĩa arathomeka Jesu Kristo, arathomeka ũhonokio, kĩu nĩ kĩmenyithia gĩaku kwĩhandĩra. Arathomeka kiugo kĩa Ngai, arathomeka ũthingu na ũtheru na ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Mũndũ ũrĩa arathomeka kĩmenyithia e njĩra-inĩ, ti-itherũ mũndũ ũrĩa nĩ wa Ngai. Ti-itherũ mũndũ ũyũ nĩ wa Ngai. Tondũ andũ aingĩ nĩmehandĩire imenyithia cia mawaganu. Nĩkũmenyekaga atĩ ũngĩoneka handũ ũrũgamĩte nĩ mũgũnda wa maheni ũrendia. He hĩndĩ ĩmwe twatwarĩtwo nĩ broker ĩmwe Kawangware tene mũno, watũtanambĩrĩria Kawangware tũgĩciria. Harĩa atũtwarire handũ ha kanitha wa Catholic. Na kanitha wa Catholic nĩ ũirigĩte wega Kawangware. Na ũkona kĩwanja gĩkĩ biũ nĩ gĩa kanitha. No ndararora. Aratwa nĩwona harĩa. Tatuai mũtirarora. Kĩndũ genuine rĩ. Nĩwona harĩa. Nĩwona harĩa. Bikoni hau ũguo gatagatĩ. Ora harĩa rero bikoni ĩrĩ ũgatheka. Na mowaine na Reverend Lejo. Tondũ we kĩhengere kĩrĩa ahandĩte thĩinĩ wake kana kĩmenyithia kĩrĩa kĩrathomeka thĩinĩ wake nĩgĩo tunyani na kĩa maheni. Bwana asifiwe sana. Tũgĩthiĩ Nonge na Ikuru kwa Pastor Dan. Ũcetera harĩa ngũthiĩ ndũgame rĩ, inyuĩ ikarai kũraihu. Harĩa ngũthiĩ ndũgame rĩ, niĩ rĩ ngũtua nĩ thĩ ndaikara. Ũguo nĩguo matwĩraga. Twarĩ na Pastor Dan na Reverend. Twagathiĩ. Atua nĩ ngathĩti athoma. Nĩ mũna harĩa mũkwona ningĩ ndathi ndarũgama rĩ. Harĩa ngũthiĩ ndũgame. Ndiwe nĩ ngathĩti ndĩrathoma. Inyuĩ mũkamenya hau nĩho bikoni ũkarigwo atĩrĩrĩ. Imwe tũthiĩ kwenda ona kĩgĩaku. Na mwene aroigire atĩrĩrĩ. Nona harĩa ũguo. Mwĩhithahithei. Nona harĩa ũguo. Aroigire ona no amuongongerere. No amuongongerere. Mũikai kũrũke kĩanda hanini. Alafu rũgongo mwambambate hanini. Nona harĩa ngũthiĩ ndũgame. Harĩa ũguo. Tarora ina haha. Inyuĩ mũtigatue nĩho mũrarora. Harĩa nguorota. Nyũmba-inĩ ĩwe thiĩte ũguo rĩ. Ekaga ũguo.
Tondũ kĩmenyithia kĩrĩa gĩ thĩinĩ wake nĩ gĩa ũtunyani, ti kĩa ũhoro wa ma. Acio matigwethwo nĩo marendekana mahinda maya ũthamaki-inĩ wa thĩ. No nyite ũguo ndakwĩra. Bwana asifiwe sana. Na ndiroiga wĩra ũcio marutaga nĩ mũũru, no andĩka kĩmenyithia kĩa ũhoro wa ma. Na ithuĩ menyithia ndĩrenda twandĩkwo nĩ kĩmenyithia kĩa ũhoro wa Ngai, na ũtue matua mega na marũmu, tondũ rũgendo rũrũ nĩ rũritũ. No nĩ kũrĩ mũndũ ũrĩa ũtekuĩire Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩwe rũkũritũhĩra. Ngai arotũteithia mũno. Bwana asifiwe sana. Niĩ kĩmenyithia gĩakwa nĩ handĩte, na nĩ kĩũĩkaine wabici yakwa nĩ Theophilus Church na Theophilus Media Limited. Na gĩkĩ kĩmenyithia nĩ gĩa kũmenyithia thĩ yothe Jesu nĩ aragĩra kanitha. Nawe ũrahingĩrĩria, nawe ũrageria kũhingĩrĩria, ũgũkua hamwe na nyũmba yaku. No gũkua kĩrĩndĩ kĩmenye nĩ ihũra rĩa Ngai. We ũngĩhingĩrĩria wĩra wa Ngai, ndũkũgiria wĩra wa Ngai ũrũgame. Aca, ithuĩ tũtirĩ hinya na wathani. Mbere ya ũhũthĩrĩte kĩmenyithia gĩaku gĩa kuonania ũru ũrĩa wĩnaguo wa ngoro, kũhũthĩra gĩakwa mbere, njehereria ũndũ ũyũ Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai nĩ aiguaga, tondũ kĩrĩa gĩothe kĩngĩgiria Ngai agocwo, ti niĩ njugĩte, nĩ maandĩko. Ti niĩ njugĩte, nĩ gũthengio gĩthengagio. Ũguo gĩkĩ gĩkũgiria ndihandĩre kĩmenyithia njĩra-inĩ, gũthiĩ ngĩanagĩrĩra ũhoro wa mwaka wa Ngai, ariũ na ithe witũ, Ngai ũrogĩthengia. Bwana asifiwe sana. Ihinda rĩrĩ nĩ ta rĩrĩa andũ marĩire na makĩnyua a Isiraeli, makĩrĩa na makĩnyua magĩũkĩra kũina, magĩcoka magĩtharania, o mũndũ eriragĩria mũtumia wa mũndũ ũrĩa ũngĩ, o mũndũ eriragĩria mũndũ mũka wa mũndũ ũrĩa ũngĩ, mũndũ mũka akerirĩria mũndũ rũme wa mũndũ mũka ũrĩa ũngĩ. Hau nĩho tũrĩ. Igana nĩ wakuona mũtungu, kana ona ĩrĩ mũceke, kana ona ĩ mũirũ, kana ona arĩ mwerũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie. Na imenyithia ici gũcihanda njĩra-inĩ, ariũ na arĩ ithe witũ, menyai tũrabatara gũikara twĩiguĩte. Menyai tũrabatara gũikara twĩtaũkĩtwo. Menyai tũrabatara gũikara tũrũgamĩte wega. Niĩ njĩtĩkĩtie Ngai ũtarĩ watorio. Ndũgetĩkĩre gũtorio nĩ maũndũ ma thĩ. Ndũgetĩkĩre gũtorio nĩ maũndũ ma mũhuro wa riũa. Andĩka kĩmenyithia gĩaku wega. Wĩhandĩrei inyamũ cia gwĩkĩra kĩmenyithia njĩra-inĩ, ona mĩtĩ ya kũmũtongoria. Roriai ngoro cianyu njĩra-inĩ ya gĩtwari. Ngoro yaku mĩrorie kũrĩ njĩra-inĩ ĩno ya gĩtwari. Njĩra ya gĩtwari nĩ njĩra ya mũtharaba.
njĩra ĩno ya Gĩtwari ndĩrĩ na andũ aingĩ, ariũ na ithe witũ. Na we tondũ nĩwe Ngai athurĩte ũgerere njĩra-inĩ ĩno ya Gĩtwari, arahũka. Arahũka. We nĩwe Ngai athurĩte na akamũra, arahũka. Bwana asifiwe sana. Ati naguo ũguo nĩ ta kuga o njĩra ĩrĩa mwagereire mũgĩthiĩ, garũrũka utigane na njĩra cia mawagano, utigane na njĩra cia ũhinga, utigane na njĩra cia ũragani, utigane na njĩra cia ũtunyani, tondũ kũrĩ andũ magerete njĩra-inĩ ya ũtunyani, maheni, kwendia rĩera. Garũrũka utigane na njĩra icio ciĩna mawathe, nĩgetha ũririkanwo nĩ Ngai. Garũrũka we mwarĩ wa Sayuni, utige kwĩrirĩria maũndũ marĩa marĩ ma gũthira. Garũrũka we mũthuri ũyũ, utige kwĩrirĩria maũndũ marĩa marĩ ma gũthira. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩkĩ gĩtũmaga andũ metigĩre gũkua? Tondũ ndũĩ njĩra ĩrĩa ũgerete ũrĩa ĩhana. No niĩ nĩngoragwo njĩtĩkĩtie njĩra ĩrĩa ngerete nĩ kũnginya igũrũ kwa Ngai. Ndikoragwo na thĩna na njĩra ĩno ya Gĩtwari. Bwana asifiwe sana. Garũrũka we mũirĩtu ũyũ mwarĩ wa Isiraeli, na wagarũrũka ũcoke matũũra-inĩ maku ũthiĩ ũkanĩrĩre na uge Jesũ nĩ Mwathani. Ũthiĩ ũkanĩrĩre na uge Jesũ nĩ mũrũ wa Ngai. Ngai witũ mũritũ mũno. Ũhoro wa mĩgwi ĩrekereirio nĩ athamaki. Target ĩrĩ kũnina kuma mũthuri ũrĩa mũkũrũ kinya ũrĩa mũnyinyi. Na nĩtũhoete mũno nginya na Reverend Lecho, na nĩ wega kwaria. Njĩra iria igeretwo nĩ arĩa marĩ igweta, mangĩenda ũtarĩ ho ũkuĩte, ũkarigwo no ngĩgĩkua megwa thau. Njĩra iria igeretwo nĩ arĩa marĩ hinya, marendwo kũhatĩrĩria arĩa matarĩ hinya. Njĩra iria igeretwo nĩ arĩa marĩ ũhoti, marenda ũhoti wao ũkirie ũthiĩ na mbere na kuongerereka, no marongerera ũhoti wao na kanyamũ karĩa kanini wĩnako. Nĩ waigua? Kanyamũ kau kanini wĩnako nĩ kũrĩ mũndũ wĩna ũhoti wa gũgũtunya. Kanyũmba kau wĩnako nĩ kũrĩ mũndũ wĩna ũhoti wa gũgũtunya. Nairobi na matũũra mothe matũrigicĩirie. Kamũgũnda kau wĩnako nĩ kũrĩ mũndũ ũgerete njĩra-inĩ ĩno, wandĩkĩte kĩhengere gĩake, ta niĩ ndĩ mũici wa mĩgũnda, niĩ ndĩ mũici wa nyũmba, niĩ ndĩ mũici wa ngari, niĩ ndĩ mũici wa atumia ene na athuri ene, niĩ ndĩ mũici wa ciana. Nĩ kũrĩ mũndũ wandĩkĩte ũndũ ũcio, na nĩguo arathomeka. Nĩ kũrĩ mũndũ ũrathomeka kĩbaũ-inĩ gĩake, mũici wa ngari. Nĩ kũrĩ mũndũ ũrathomeka kĩbaũ-inĩ gĩake, mũici wa mĩgũnda.
nĩ kũrĩ mũndũ ũrathomeka kĩbaũ-inĩ gĩake mũici wa makambuni, nĩ kũrĩ mũndũ ũrathomeka kĩbaũ-inĩ gĩake, nĩ kũrĩ mũndũ ũrathomeka kĩbaũ-inĩ gĩake o ũrĩa ũrathomeka we ũkĩũĩ. Bwana Yesu sana. Ngai nĩ agũteithie na Ngai nĩ akũhotanĩre. Nĩkĩo ũrerwo ũgarũrũke na matũũra marĩa ũtunyanĩte mĩgũnda ũcoke kuo, matũũra marĩa ũiyaga ngari ũcoke kuo, ũthiĩ ũmere niĩ ti niĩ ndũraga nĩ Mwathani. Ũmũthĩ no wage kũnyita, na nĩguo ndĩrera andũ, no ũngĩririkana sentence ũrĩa ĩrathiĩ ũmĩnyite yo, Ngai nĩ arĩrekaga ikare kĩrũmũkaga thĩinĩ waku. Na nĩ wega ũgarũrũke utigane na mĩthiĩre yaku mĩũru. Bwana asifiwe sana. Tondũ watigana na mĩthiĩre yaku mĩũru, Ngai witũ nĩ egũkũhotanĩra. Reke ngũthomera raini ya 22. Nĩ nginya hĩndĩ ũgũtũũra ũriũngaga ũũ na ũũ, we mwarĩ ũyũ ũhutatĩire na ũgacoka na thutha. Tiga kũriũnga ũũ na ũũ, nĩ ũndũ rĩ, Jehova nĩ athondekete ũndũ mwerũ gũkũ thĩ wa atĩ mũndũ wanja nĩwe ũkagitĩra mũndũ mũrũme. Ona Thaburi no yugĩte ũguo atĩ ona nĩ kuonekete ũndũ ũngĩ mwerũ, atumia marangagĩre athuri ao. Ũhoro ũcio warĩtio nĩ Jeremia. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria ũigue wa atĩ mũndũ wanja nĩwe ũkagitĩra mũndũ mũrũme. Atumia Mwathani arogocwo. Na nĩma ta rĩu hau ũrĩ wĩra-inĩ waku nĩ ũgitagĩra mũthuri waku na maũndũ maingĩ wĩ mũtumia. Ona ta rĩu harĩ o mũtumia ũmwe ũrahũrĩire thimũ aranjĩra Ngai nĩ arandeithirie challenges iria mũragerera thĩinĩ wacio, na nĩtũmũhoeire, ndekuga nĩ ndĩmũhoeire Ngai, na Ngai nĩ ekũhingũra njĩra ya finance. Aranjĩra nĩ kũrĩ andũ makoragwo mahaĩte indo ciao makũmbĩ na no maraigua kiugo kĩa Ngai. Nĩ kũrĩ andũ makoragwo maigĩte indo ciao thitoo no matingĩhokeka nĩgetha andũ arĩa mararuta wĩra wa Ngai matige gũstrain. Bwana asifiwe sana. Aranjĩra nĩ tũkũhoya Ngai mũno. Mũno wĩ thĩinĩ wa Amerika. Ndungata ya Ngai yaragĩrio nĩ Ngai na njĩra nditũ mũno. Ngai aheane itugĩ iria
ciama tondu wiru kuri urorete kigo kiria ranjirire kuri andu marigeria gugwetha makwage kuri andu marigeria gwetha revelation mamwage tondu wira urathagathagwo ni wira urahandwo andu me gicungi-ini na riu Ngai ndaretha wangi aretha andu akurugama na wira wake egutuma andu akurugama na wira wake turaria muno ni ngenaga muno ni tondu andu aria hoi Ngai twaragia nao. Bwana asifiwe sana. Mutiguthinika hindi ingi anjira haikigo waririe 44 sadi iria igire warumaniriirie na kiumia kiu kia mbere wari kwihari confirmation tondu wathomire the same ibuku riria Ngai anjariirie nari na kijikiria audio ciragia ni atuma no ndatumire tondu ngijikiria audio agwetaga tha na muthenya guku ri ni muthenya muna na riu ni tha ciganona na ni mweri ciganona na guku ni tha ciganona cio tuku kana cia rucini uguo niguo ndekaga audio ciake uguo na mituma rita tondu athire gikora ndamitumire ngikigwa na nima ndero ni Ngai thome ibuku riri na Ngai anjira undu munana na Ngai anjira ngwire atiriri ndugatangike meciria na ndukanoge meciria. Bwana asifiwe sana. Na Ngai ni atumanaga ari na rithe itu kuri andu maiguite no saitani ni amanyitete moko mao matingihota kuruta indo cio marugame na wira wa Ngai ni kuri andu mena cio no moe ni cio igutura imagitirite na imarangirite uguo ni andu mithemba ino ni kuri mundu muohe ni saitani tondu ndarenda kurekereria moroithe itu Ngai akurathime na ni kuri ungi wihokete indo icio arona cirekereria ni athina. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwega. Hallelujah. Uguo ni hinda ria mundu amenye kiria kwihandira niki tari turorete mweri-ini wa Januari na mweri-ini wa Januari ri ndi turutaga first fruit o mwaka ni mawira maria nyitete ri lekei ndimwire tiga ndimui na tiga njui Ngai ni ekaga koge no umake tiga andu Daudi akinyire kiuga tiga nduire bururi waria mari muoyo ri. Bwana asifiwe sana. Tiga njikaranĩtie na andũ arĩa aigua Ngai na marũmagĩrĩra kiugo kĩa Ngai. He mawĩra ndutĩirwo manene mũno na makagegia ngoro yakwa mũno. Ngera Ngai nĩ thengio. Ngũmũnoga ũcio nĩ igũcokerere. Kĩrĩa wĩhandĩire nĩkĩo gĩgũgũtongoria na nĩkĩroneka thithi-inĩ, nĩkĩroneka moko-inĩ, nĩkĩroneka mwĩrĩ-inĩ waku. Ũguo kĩu wĩhandĩire nĩkĩo gĩgũgũtongoria. Ni kuri andu matari itu ungano-ini uyu mugakuia gutega no aria Ngai athurite na ithui nio twerekagĩria kĩrathimo na aria Ngai amurite. Ngai tu ni mwihokeku na njĩra ĩrĩa tũragerera ngoro citu tuguciroria njĩra-inĩ ĩno ya gĩtwari, meciria maitũ tukumaroria njĩra-inĩ ĩno ya gĩtwari, mĩkĩre itũ ya maũndũ tukumĩroria njĩra-inĩ ĩno ya gĩtwari. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku
na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Na rĩngĩ nĩ ngoragwo na ũira mũingĩ mũno ingĩruta wa Ngai, na kũrĩa Ngai atũgeretie, kũrĩa atũgeragia, ũira wa o mũthenya, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ũira ũroraga ũguo ũkona haiya, ona kuma haha nginya harĩa rĩ, Ngai e rũgendo-inĩ rũrũ, ona rwĩ rwa makinya 5, ũkona ũyũ nĩ Ngai, ũyũ nĩ Mwathani. Njĩra-inĩ ĩrĩa tũragera ya gĩtwa rĩ, twaroria ngoro citũ na igũrũ kũrĩ Mwathani, njĩra ĩno nĩ ĩgũtũhũthĩra, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nĩ ĩgũtũhũthĩra na nĩ ĩgũtũhũthĩra, na mũigue na mũnyite. Na Ngai ndarĩ hĩndĩ angĩgũtiganĩria. Roria igũrũ cianyu njĩra-inĩ ya gĩtwari, naguo ũguo nĩ ta kuuga o njĩra ĩrĩa mwagereire mũgĩthiĩ, ngoro cianyu nĩ irũmĩrĩre njĩra ĩno, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nĩ irũmĩrĩre njĩra ĩno, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Tondũ njĩra ĩno wamĩtaũkwo, ũrũngĩrĩirie na ngoro yaku na meciria maku, Ngai e thĩinĩ wa njĩra-inĩ ĩno, Ngai e thĩinĩ wa barabara-inĩ ĩno, ũndũ ũcio wĩkĩraga ngoro ĩno yakwa hinya mũno. Na andũ mũtige kũinaina na mũtige kũmakio nĩ tũmaũndũ tũrĩa mũrona kana mũraigua. Menya njĩra ĩrĩa ũgereire nĩ ũrathomeka. Jiuga andũ makĩrana soma lebo, sijui kusoma lebo ni kufanya nini. Lebo yaku nĩ ĩrathomeka, ũkamenyeka wĩ mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ, na ũkamenyeka wĩ mũndũ wa mũtũ. Ngai amũrathime. Network no iratũthumbũra hanini, no wĩra no ũgũkĩrutĩka ihinda rĩrĩa rĩathĩrĩirio rĩakinya. Bwana asifiwe sana. Ngai no egũtũmana na no egũkĩrutĩka wĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, rekei tũhoe. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Njĩra ĩno tũragerera nĩyo tũroretie ngoro citũ kũrĩ o, no ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ njĩra-inĩ ĩno, ĩtĩkĩra we Ngai wa igũrũ gũtwarana hamwe na ithuĩ, ĩtĩkĩra we Ngai mũtheru gũkorwo ũrĩ Ngai witũ njĩra-inĩ ĩno. Twĩtigithũkanĩtie na ũru wothe wa Saitani, na tũgetigithũkania na ikuũ ciothe cia ndaimono, mĩgui yothe ya ũrĩa mũũru nĩ twĩtigithũkanĩtie nayo. Ngai wĩ Ngai, ndakwambararia na ndoiga wĩ mũtheru, nĩ tondũ wa ũhotani ũrĩa tũhotanĩire naguo. Ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ aya Ngai kĩgongona kĩa ma, ũgũteithia matige kwĩnyitĩra indo ciao, ũgũteithia matige gwathĩkĩra mũcukani, marekererie indo thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yaku, nĩgetha ĩgĩe irio, nĩgetha nyũmba yaku wĩra ũrũgame. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa moko maya, na tondũ wĩ mwĩhokeku, arĩa othe ũngĩatha ndamaiga moko-inĩ maku, arĩa othe ũngĩtũma ndamaiga moko-inĩ maku, arĩa othe ũgweta nĩ tondũ wa wĩra ũyũ me guoko-inĩ gwaku. Ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ngĩtĩkia nĩ tũigua kiugo gĩaku, nakĩo reke gĩtũtongorie maũndũ-inĩ mothe, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime. Twĩ thĩinĩ wa itũra rĩa Gathanjĩ Mũnjeme, Theophilus TV mũrata wa Ngai,
na tũrĩ ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo nĩ nawe nĩ mwathani wa mahoya ma rũcinĩ, na Ngai amũrathime. Tuonane kĩgongona-inĩ gĩa ũthingu na ũtheru, na oho no tũgũtwarana na programu iria ikĩrĩ ho, na nĩ wega ndĩmwĩre kesha itũ ya 31st ĩgakorwo Njatha-inĩ, 44 ĩgathoma Njatha-inĩ, othe tũtũngane Njatha-inĩ, na tũtigoka kugĩrĩria happy new year, ithuĩ nĩ tũcelebrate, tũgoka kũgoca Ngai, kwambararia Ngai na kũruta magongona maitũ ma first fruit, na kwĩra Ngai nĩ thengio. Na ũndũ ũrĩa Ngai aharĩrĩirie no mũkũũmenya. Bwana asifiwe sana. Ũguo kesha itũ ya 31st, arĩa mara advertise macenjie 44 Kawangware, ithuothe tũkambata ciro itũ, andũ a kĩgongona gĩa Theophilus tũkambata ciro itũ. Nĩ wega kũgĩa na ũgĩ, tũtikae gũtahwo. Ngai amũrathime na mwĩke wega. God bless you. Bishop John Githiri. Bishop John Githiri.